Yo, there's a boy. Tutanaingira caini ndakwira karibu sana. Nwanjira na ndacokia ngatho. He nyamu ndona igithiruka ndingienda kumihingura. Kana wambe tuhe cai. Twanji na ici tuthiete. Ungiaria ni uhonaga? Ni nguhona. Kiarie uhone. Wacha niongee nitoke. Ongea tu. He mbica ya muthuri wetagwo MP wa Juja. Koiburi. Koiburi. Kuratwikire ira ne he video ira trendire. Ati ni atharikirwo ni Subaru agata 8. No muthi henya mwira to monare maratoma please ni ndukandumire ndingihota kumihingura na ndingienda no ne twari na mwecimu akagucia na ndona mutumia wake ahurira na sister yake muini wetagwo Jane Mumenya na ndaigua andu acio makaite muno na ndiraigua muthuri ucio aranyitirwo migwate kanga kanitha-ini ateo kundu macani-ini ahuritwo nginya ndararia. That's sad. That is very bad. Riu arogotetwo atwaritwo kundu gugwitwo Karen Hospital. No ni ngakiuga atiriri. Na ndaigua he marwa makerekererio goku gatini amwe aria makire arata a thirikari magakiuga ni uria nyitire migwate arehura. Arenyita migwate aracoka aracoka arete. He mwanake murata wakwa wanyititwo migwate na huritwo na agathecwo nginya maitho na kaunwo maguru witagwo Dennis Itumbi. Na tugicemania nake ni ndimuragie oro uyu wa kunyitwo migwate we uiguaga atia ndenda kuigua aiguaga uguo akethithimuko ako traumatized na hindi yo nake atwikaga ati ni anyita migwate wirute maitho niki urenda na tiwe president tari Itumbi ona ndio akoragwo hetwo wira uriku. Riu muthuri ucio ni ahuritwo pole ndararia akahurwo mama mariganirwo na kaundu kamwe anagika ka hindi yo magitha thirikari yo ona kana makimutwara igoti na no tugikinya ndahingirwo mari ngima na Waititu akoro hari undu muine nekite oko ni ehitie ri atuturu magoti ni maki ndahingirwo kuria njera citu thero ikiresi maikarania kau na Waititu na ni Kiambu. Imagine. Why would you do that to a human being? Yes, and they are courts in this country. Why would you do that? And they are courts. Yes. Ni undu wa power. Oh no. Niki kiwa rekire gitangirugama igoti-ini. Atangitwarwo mbaũ-ini. Kuria Kakamega nao amethu marikagirio rithathi live ati mathiete nga kuhingura ofisi ya anga yake. Surely tugigikinya ati hau. Na angikorwo mubunge ni agwikwo uguo ri. No thege uyu retwo Gen Z acio matiragikio kuria ona ndungi acio ona matangikioneka. Muraia wa kawaida ri. Muraia wa kawaida ku. Agikorwo ucio ni Koiburi urateo hau ithui. Atarukirwo guku ja ndendo kuona maguru. It is quite a shame. No menyeru ko ni kuria to. Turenda kuria muno tutikaje guthie karaini kau. Bururi undu wa to niona ni ndiraiga agikorwo ucio ni Koiburi na ni mubunge uthondekaga watho urekwo uguo ri na niki kiu gitumite ekwo uguo ri ona ici aria maraire makiye mathare matwaragwo igoti-ini makohwo miaka yothe ri muraia wa kawaida gucamania na maundu mahana ati agikorwo ucio ni Koiburi mundu wi thirikari. It is so unfortunate. It's sad. Is very sad. Yedi kwenda gutumirwo video yo no ngikorwo he mundu ungimihingura uguo amirorere. It is very unfortunate. It's very sad. Yes. No iguru ria maundu mothe ri Ngai agatigwa rio Ngai utiri ugakoma mbirira-ini. Muthoni wakirumba ni akomithitie giko kiria Juja MP Koiburi arekirwo akiuga ucio ni unyamu kurerikana ndagitari mutwira Koiburi ni ahuhiriirio ndawa cia thumu iria irathukiire nginya mumero wake. Ona ndanahota kwariria andu ndagitari marageria o uria mangihota mone kana ni akahota kwaria ringi.